kuonekana haha itukoragwo na maundu ta maya hindi ciothe na hindi yo yothe ithuĩ turikaga rũĩ tukambĩrĩria gũcaria mĩĩrĩ yo nginya rĩrĩa tũrĩmĩona na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na thirikari ikoragwo na department ya kuonania atĩrĩrĩ ya emergency and rescue twĩna ciana na anake moĩ gũthambĩra anake tacio mangĩoneka kaunti na matwaro training ona acio nĩo mangĩraruta wĩra ũrĩkũ ta rĩu ũyũ nĩ mũthenya wa kerĩ andũ nĩ ta marakua ngoro arambĩrĩirie kũmathwo nĩ anake tũkoretwo tũkĩmũmatha kuma ira na tũrĩ o gũkũ tũkĩmũmatha na gũkũ rũĩ rũrũ tondũ nguo ciake i haha na ũrĩa mararĩ nake arĩ o haha etaga Peter Kamau Mwangi. Rũĩ rũrũ nĩ ekuoneka tondũ twĩnao me harĩa mbere haha aragĩire mena ũrĩa mararĩ nake athiĩte hanene arĩ o kĩndũ half kilometer kuma harĩa aragĩire. Gũkũ gwĩtagwo Rũkanga, rũĩ rũrũ nĩ Tana River, Thagana, na ngoretwo gũkũ mĩaka mĩingĩ kuma 1980. Rũĩ rũrũ nĩ rũkuĩte andũ aingĩ mũno. Amwe a kuma kũraihu magoka magĩethagwo na gũkũ, magethwo nĩ andũ a Mũrang'a, andũ a Kĩrĩnyaga na amwe mationekaga. Mwanake ũyũ aumĩte Bungoma na bamĩrĩ yao nĩ ĩrokire gũkinya rũcinĩ na ona mũrũ wa nyina haha no kũrĩra ararĩra ndarahota kwaria. Mwanake ũyũ akoretwo andĩkĩtwo